Gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ, nakĩo gĩathĩ kĩa ũrĩmi mũkinyanĩru nĩ haha tabarĩra-inĩ ya Kayu ka mũrĩmi. Gakũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri wakwa, niĩ njĩtagwo Mũcirie FM mũrĩmi digital, na tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi digital nĩ kuga nĩ twĩtĩkĩrĩte kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Ũngĩririkana nĩ twanjirie gwakĩra ngũkũ citũ, na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũmenye ngũkũ ici tũgũcitungata atĩa o kuma harĩa njui nini kinya o rĩrĩa igagũkorwo ikĩkũhe umithio. Nĩkĩo mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi. Karibu sana studio-inĩ citũ. Asante sana. Na no twende tũkũmenye marĩtwa, na tukiuga wĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa mahiũ nĩ kuga tũrenda kuga atĩa? Tukiuga wĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa mahiũ nĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũrĩa ngũkũ cikaire, ũhoro wa mũrĩre, ũhoro wa mũciarithanio, ũhoro wa ũrĩa ngũkũ ingĩgitĩrwo mĩrimũ-inĩ na maũndũ mothe makoniĩ ũrĩmi. Mwĩroreri wakwa nĩ arenda kũmenya mũtaaramu ũyũ etagwo atĩa na akoragwo kũ? Niĩ njĩtagwo Rĩmui wa Njaũ na ngoragwo Limuru na ngoragwo ndĩ animal breeder kana mũciarithania wa nyamũ. Mũthenya wa mũthĩ tũkĩrora ũrĩithia wa ngũkũ, ngũkũ citũ nĩ twakĩire. Nĩ njũĩ nĩ weroreire tabarĩra ĩrĩa twarĩ na mũtaaramu ũngĩ haha, tũgĩakĩra ngũkũ na tũgĩakĩra wega. Na rĩu tũrenda kũrehe njui iri nini, o ta ũrĩa tũmenyaga atĩ ũreri wa ngũkũ mũndũ agũraga gacui geka mũthenya ũmwe kana gatakĩrĩtie thikũ nyingĩ. Ta tũtarĩrie nĩkĩ gacui gaka gakoragwo ge kanini ũrĩa, na kana gaka ti kanini mũno tũgĩkarehe tũgĩkaruta harĩa tũrakagũra. Ngũkũ kĩambĩrĩria kĩayo rĩ yarĩ nyamũ ya mũtitũ, koguo gacui ũgĩkarehe nĩ gakoragwo gakĩhota gwĩcarĩria kĩndũ gĩa kũrĩa, gagĩcarĩria kĩndũ gĩa kũnyua, na nĩkĩo gatakoragwo gagĩbundithio mũno ũrĩa gekũhota gwĩka maũndũ. Nĩkĩo wonaga wakarehe, wakaiga hau, wakaigĩra irio, nĩ kahotaga gũthiĩ kwĩmathĩra. Na ũngĩrora ona ngũkũ iria ciakĩigagwo gĩcagi-inĩ cia kienyeji nĩ wonaga gacui kau gatikoragwo gakĩheo irio, gathiaga na nyina, nyina nĩyo ĩgabundithagia haha nĩho tũkuoya mbembe, haha kĩgunyũ gĩkĩ kĩanora ũguo, kĩu nĩkĩo gĩkũrĩa. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩoya itemi rĩa nyina, nĩ ũrĩa nyina yahuragĩria njui, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhurĩria njui. No nyende tũhurĩrie njui ĩno, na tũkũmĩhurĩria kĩ, na tũkũmĩiga ha, na nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩthingata? Kĩndũ kĩa mbere gwĩka ũtanamba kũrehe njui ĩyo nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩna brooder, nĩ njakĩte brooder yakwa. Na brooder ĩno tũkiuga ũhoro wa brooder tũrauga ũhoro wa kĩ? Brooder nĩ kanyũmba karĩa gakagwo ga kũiga njui, na nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo na ũrugarĩ. Na ũrugarĩ ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũnene mũno kana wĩ mũnini mũno. No kĩndũ kĩa mbere rĩ, ũtanaka brooder rĩ, nyũmba yothe ũrĩa ũrathiĩ kũiga brooder ĩyo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũmĩthambĩtie na ndawa, kĩndũ gĩtagwo disinfection. Ũkamĩthambia, ĩgathira indo iria cingĩrehe, germs iria cingĩrehe mĩrimũ kana bacteria iria cingĩrehe mĩrimũ cigakorwo cithirĩte. Kwĩragwo kũgirĩrĩria gũkĩra kũhonia. Rĩu tũrakorwo tũkĩgirĩrĩria, nĩ ta mĩrimũ ta ĩrĩkũ tũngĩkorwo tũkĩgitĩra harĩa nĩgetha tũkĩrehe njui ici tũkorwo twĩna ũma atĩ njui ici itiroka mĩrimũ-inĩ? He mũrimũ wĩtagwo omphalitis, tondũ gacui katũrĩkio oro ũguo gatikoragwo kahona mũkonyo wako wega. Koguo disinfect rĩ, mũkonyo ũrĩa rĩ, ũngĩaga kũ disinfect rĩ, nĩ handũ hega, nĩ channel njega mũno ya kũingĩria mĩrimũ, kana harĩa wekĩra irio no channel njega, tondũ ona mũrimũ no ũgĩkĩingĩrĩra kanua kana ingĩre mũkonyo-inĩ kana o handũ hangĩ, kana ona no gatihio na mũrimũ ũcio ũhote kũingĩrĩra hau. Koguo no mũhaka kiugũ gĩkorwo gĩgĩtheru mũno. Kĩndũ gĩa kerĩ, mathaa 48 ũtanarehe njui icio rĩ, wĩite mura, wood shavings. He mura ũkoragwo wĩho ũrĩa wĩitagwo, na ti ũrĩa fine, ũrĩa wa mbaũ wa gĩthĩ-inĩ. He wĩho ũkoragwo hana, ti wa wĩtagwo wa randa na ti wa... He maranda na he mura. Tũrekĩra maranda. Na maranda mekĩragwo
nĩ tondũ nĩ mahotaga kũ retain heat na nĩ mahotaga nginya gwĩka atĩ kũnyitĩrĩra gĩtagwete gĩko gĩkĩ gĩtigakorwo gĩkĩingĩrĩra. Na he mũrĩmi wathire akĩona agĩkora kwa nyina Kamau gwĩkĩrĩtwo mura na akĩagĩthia akĩoya mura na makũnia agĩita. Mũrĩmi ũyũ tamũtare o ũmũthĩ. Mũrĩmi ũyũ ndagĩrĩirwo gũita mura tondũ mura ũhana ta irio iria tũheaga. Koguo rĩrĩa gacui karĩa mura ũcio tondũ nĩ karĩ gĩkinya handũ kahĩtanie kone tarĩ irio. Kone tarĩ irio. Rĩu gathiaga kabroku mara ukabroku mara ugakora tũcui twaku nĩ twambirie gũkua na tũtikaraga. Tondũ arĩmi nĩ marakorwo makĩũrwo nĩ tũgĩtũmĩte investment nene. Ũkarehe tũcui 100 ũgakora nĩ tũcui 15 twakorwo tũgĩ survive harĩa. Na no korwo nĩo matũheaga mura matakũmenya. No makorwo magĩtũhe mura na ndingĩenda mũndũ ambe acokere ihĩtia rĩu. Koguo kaba unema utandike maranda ucoke njui igĩũka ndombaga kũiga mĩharatĩ, wambaga gũcigĩra gakatoni gatheru, hau nĩho irĩagĩra irio ciacio kana gathĩti. Na he mbica tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa tũkona ũigi wa ngũkũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ mũtheru. Twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora ũtheru wa handũ harĩa nĩkĩ hihi tũtakũrora o mĩrimũ ĩno. Ũtheru muno muno ũgitagĩra mĩrimũ. Ũtheru nyingĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho generally nĩgetha gacui kau kahote gũkũra wega na mũbango mwega, tondũ o ũrĩa tugire kũgitĩra nĩ kwega, nĩ kwa bata makĩria. Kwa bata makĩria. Aya nĩ twarehe gacui gaka na nĩ tũharĩrĩirie wega biũ na nĩtũrorete maũndũ ma ũtheri naguo kana rugarĩ nĩ tũgwetire. Ũtheri naguo ũrabatarĩkana ũhana atĩa? Ũtheri ũngĩiga thitima kana wakie tawa, tondũ gacui gaka nĩ karenda gakarĩaga mathaa 24, kana angĩkorwo nyũmba yaku nĩ ya ibati wĩkĩre ibati rĩrĩa transparent harĩ igũrũ rĩrĩa rĩonekanaga rĩkarehe ũtheri thĩinĩ, tondũ gacui karĩa nĩ karanindi the UV light nĩgetha gakorwo gakĩona vitamin K. Nĩ karenda gũkorwo gakĩrĩa mũthenya na ũtukũ. Mũno mũno andũ aingĩ arĩa makoragwo makĩrera wega maigaga thikũ 21 ũtheri wa ũtukũ wa nginya ũtukũ. Na rĩu rĩ tondũ ruga tũkahe ũtheri kinya ũtukũ rĩ, ithuĩ tũĩ ona ngũkũ iria tũreraga kũrĩa gĩcagi-inĩ atĩ hwaĩ-inĩ ngũkũ ithiaga igakoma na igakomereria tũcui igakorwo igĩtũkome igĩtũhumbĩra, ũguo tũtirarĩa. Tũcui tũtũ twitũ tũratũhe irio kinya ũtukũ nĩkĩ? Tũcui tũtũ rĩ tũraheo irio ũtukũ tondũ ona mũthenya rĩ nĩ tũtikĩrĩ na nyina ĩrĩa natwĩra mathaa maya nĩ makũrĩa, mathaa maya ti makũrĩa. Rĩu he mathaa makinyaga gacui gaka nĩ gakomire, koguo gatirĩ na mũbango mwega. Na njui ĩno rĩ no ũrenda kũmĩrera ĩkũre ihenya. Nĩ biacara ũrĩa tũrauga haha nĩ wonjoria ndũrakarehaga kagemie. Ndũrakarera atĩ kagemie o nyũmba kana kagemie ukiugage kwĩna ngũkũ kana kwĩna kĩ. Ũrenda kũrera ngũkũ yaku ĩkorwo ĩ njega, ikorwo igĩgũcokeria macokerio kĩrĩa uinvestire harĩa ihenya mũno as soon as possible, tondũ biashara kilimo biashara nĩyo tũrarora tureka ũrĩmi wĩna umithio ti ũrĩmi wa magemio. Aya nĩ twarora nĩ twarehe njui ici, nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka maũndũ mangĩ ma kũgitĩra mĩrimũ kana o rĩrĩa tũthambĩrie kũrĩa kana twaciharĩrĩria ũndũ ũcio nĩ mũiganu? Aca nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tukĩrora maũndũ mangĩ tatĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka vaccinations. Andũ arĩa maretũrĩkĩria ngũkũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩta ndagĩtarĩ. Na haha vaccination nĩ njũĩ nĩ topic ĩmwe ĩkoragwo ĩ nditũ mũno harĩ arĩmi, nĩ handũ harabatara gĩthomo kĩritũ, na nĩkĩo tũkwĩrehire mũthenya wa ũmũthĩ. Ta twĩre twagĩrĩire nĩ gwĩka vaccination ĩno atĩa na twagĩrĩire nĩ kuoya ihinda rĩigana atĩa, kana nĩ wiki o rita rĩmwe kana nĩ mweri rita rĩmwe kana hagĩrĩire nĩ gũthiĩ atĩa? Vaccination nĩ dependaga na mũrimũ ũrĩa ũragitĩra. Ta rĩu andũ arĩa maratũrĩkia ngũkũ ciao rĩ, thikũ ya mbere njui ciothe ciarĩkia gũtũrĩkio iria ciuma hau nĩ ciagĩrĩirwo
kũthecwo cindano ĩtagwo Malex na cindano ĩyo yagĩrĩirwo gwĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ ũtarĩ nake tafadhali ndũgathiĩ kuoya macindano harĩa ndũkambie kuoya macindano harĩa tondũ ona complaint ĩyo atĩ wendia handũ ũmĩtware mbere ndĩgũkorwo ĩkĩoywo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire tondũ nĩwe wĩĩkĩire wĩra ũtarĩ waku. Thutha wa thikũ 14 14 na thikũ ya 21 nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka ngumboro vaccination ya ngumboro nĩyo ĩheagwo maĩ-inĩ ũgatukania igĩkĩrĩrwo maĩ-inĩ na igwĩkĩrĩrwo maĩ-inĩ nĩkĩ igwĩkĩrĩrwo maĩ-inĩ tondũ ĩformulatetwo ikirwo maĩ-inĩ ndawa ĩyo ti ya gũtheca na ngoja twambe tukinyie hau twambe na ithuĩ twambe tukunde tũmaĩ twitũ nĩ njũĩ tũtirĩ na vaccination tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ na mũrimũ ũcio na nĩgetha tũgĩcokererie nĩ gũkorwo gwĩtwĩra ngũkũ ici tondũ rĩu nĩ cianjia gũtuĩka ngũkũ tũgũcihe irio atĩa na tũgũkorwo tũgĩcimenyerera atĩa nĩgetha irehere mũrĩmi witũ umithio na mwĩroreri wakwa nĩ ngatho nĩ gũkorwo ĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũrĩithia mũkinyanĩru wa ngũkũ na ngũkũ iria tũrarĩithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkũ cia matumbĩ. Tukiaria cia matumbĩ nĩ njũĩ he ngũkũ ikoragwo ikĩrĩa matumbĩ na kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrakũria hihi ngũkũ ciaku nĩ irĩaga matumbĩ ngũkũ ciaku nĩ ikoragwo ikĩrĩa matumbĩ na hihi ingĩambĩrĩria kũrĩa matumbĩ we wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Kĩũria gĩkĩ nĩ njũĩ tokorwo wĩna anja yaku ndũmĩra na nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma ndũmĩra ndũmĩrĩri yaku SMS itũ nĩ 21182 Facebook ti harĩa Kayũ ka mũrĩmi tondũ nĩ tũgũkorwo na ndũmĩrĩri Facebook page ya Kameme TV Kenya nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka mũrĩmi. Twitter #turahũthĩra #itũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrerwo atĩ nĩ #Kayũ ka mũrĩmi. Tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha twarie maingĩ ma ũrĩmi mũkinyanĩru wa ngũkũ. Ndũgathiĩ